Facebook nĩ Kameme TV Kenya, Twitter nĩ @KamemeTV Kenya. Kwaranĩria ngwĩraga nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira, na kwa mwaria gũkĩũra ũmenye kwa mũkiri kworire tene na akĩriganĩra ĩ kana gũkĩriganĩra. Nĩ tũratanya Professor Kagwanja nĩ agũkorwo agĩkinya ndagĩka oro yothe, na agĩũka nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmũnengereria mwaro tũgĩthiĩ na mbere tũkĩrĩ hamwe thĩinĩ wa ndereti-inĩ itũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. No mbere nene, Senator, karibu sana. Thank you. Twakena nĩ tondũ waku gũkinya kuma Murang'a. Na Murang'a kũhana atĩa? Ti kũrwo na hanini. Mũthenya wa ira twatinda na pastors na mabishofu ma kanitha ngũrani kũrĩa twĩtaga CFF Mũkũyũ kwa bwana Bishop George. Ngamũgeithia mũno mũno, tondũ andũ maraumĩte kuma Gatanga nginya Mathioya, ngĩmathomithia ũhoro wĩgiĩ law of succession. No ndĩramagweteire thĩna ũmwe wĩ gwitũ Murang'a. Njuge niĩ nĩ ngoretwo ngĩka ũrigitani ũtarĩ marĩhi, free medical camps, na ndacianjirie tene mũno ndĩ kanjũra, na ndiĩtagia county ciringi ona ĩmwe, whether nĩ ndagĩtarĩ kana ndawa. Na gĩkeno gĩakwa nĩ rĩrĩa ngwĩka medical camp gũkaga gũka mũndũ ona ũmwe, no gũkaga andũ makiri kwa makiri, nĩ gũkorwo andũ nĩ marathiaga thibitarĩ makaga ũteithio. Na nĩ ndaiguire ũru rĩrĩa cirakanjirwo nĩ thirikari ya county. Na kĩhinda gĩkĩ gĩa COVID nĩ tũronire health system cia gwitũ Murang'a nĩ very exposed, na in my view ngwĩciria thirikari ĩrĩa ĩrĩũka, first priority yagĩrĩire gũkorwo ĩ health care kana ũgima wa mwĩrĩ. Na tarĩu ũngĩrora andũ arĩa makoragwo na NHIF card Murang'a, Murang'a kũringana na census ya 20 2019, twĩna household 120,000. 20,000 nĩ arĩa marĩkĩtwo nĩ thirikari ta ithuĩ arĩa tũheagwo NHIF card. Aya angĩ 20,000 nĩ arĩa maheagwo nĩ private sector. 80,000 ithe merĩhĩre kana makaga NHIF card. Ũngĩ assume 6,000 nĩcio mũndũ arĩhaga per annum, nĩgetha one kandi ĩyo rĩ, thirikari ya county ndĩ strongly believe na ĩrĩhĩre andũ aitũ a Murang'a na makorwo o mũndũ o wothe, every household ĩna kandi ĩyo. Na ngwĩre rĩrĩa ndĩrarĩ chief whip nĩ ndĩrang'ang'anire Murang'a gwatuĩkĩte ĩte ciringi mirioni 150, no rĩrĩa ndarĩ chief whip ndĩratindĩkaga ĩno ĩtagwo one man one shilling one vote, tũra push Murang'a rĩu ĩrongereirwo ciringi hakuhĩ 1 billion Kenya shillings. So part of that money, mbeca icio nĩcio ciagĩrĩire kũhũthĩrwo in such kind of a scheme. Andũ aitũ matige gwĩka harambĩ cia thibitarĩ, andũ aitũ thibitarĩ citũ cikorwo na ndawa, tondũ nĩ twanjia gũkorwo na strong insurance scheme ya andũ aitũ. Thank you, thank you mũno makĩria. Na nĩ ndeto ya kĩeha angĩkorwo nginya mathibitarĩ matirĩ na ndawa, maũndũ macio, na ndiũ ũrĩa ũrona tarĩte kwagĩrĩirwo gũkorwo gũgĩkwo, Senator, nĩgetha gũtige tarĩu nĩ tũĩ health care ĩ rungu rwa thirikari cia county. Nĩkĩ gĩkoretwo kĩna thĩna? Nĩ mbeca kũrekererio kuma gwĩ thirikari nene ĩ, kana nĩ priority kũrĩa thĩinĩ wa matũra-inĩ? Ndakwĩra wega, mbeca nĩ irongereirwo na ndamũrang'a kũringana na census ya 2019, ũngĩmĩ compare na 2009, population ya Murang'a ndĩongererekire na haraihu. Koguo kũringana na formula ĩrĩa ĩrokĩte, Murang'a ĩrarĩ suppose ĩ lose almost 150 million, no Ngai agĩteithia na nĩ ndarĩ mũhũri mũcarica hĩndĩ ĩyo formula yahĩtũkaga kũrĩa bunge, ngĩng'ang'ana ngĩng'ang'ana nginya Murang'a ĩkĩongererwo 1 billion Kenya shillings. Na kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa, tondũ rĩu mbeca icio Kwĩna mbeca matingĩgwatia. Kũigana. Andũ aitũ magũkorwo magĩteithĩka na tũ ensure kũringanaga, of course, o thirikari yothe ĩheanaga priority ĩhuana atĩa. No niĩ ngũmera onokorwo nĩ marambanĩire medical camp ciakwa, kanitha ira nĩ ciranjũrĩtie kana hũthĩre system ciao gwĩka service ĩyo, na ngakena nĩ tũkwanjia kũrĩa gwĩtagwo ACCNS yana kũrĩa mwena wa Makomboki, kũrĩa kũrĩa twĩtaga Kangari. Ngai ateithia nĩ tũgathiĩ twĩke mũbango ũcio na kanitha ũcio. Ngera Reverend Kimemia wa mwena wa Kĩgumo, thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra tũnyitanĩre nawe tũteithie andũ aitũ. Haya, na kwaga gũkorwo, Senator, rĩngĩ nginya ũhoro wĩgiĩ COVID nĩguo ũracũngĩrĩria rĩngĩ gũkanjwo gwa camp ta icio, nĩ tondũ rĩngĩ wa andũ gũkorwo makĩrigĩrĩrio kũnyitwo nĩ mĩrimũ makĩria nĩ tondũ wa morũrũ marĩa mokĩte na variant ĩno njerũ? Ya, ĩyo nĩyo point ĩrĩa magwetire thĩinĩ wa irũa rĩao. No njuge ndigwĩciria nĩ kĩhoto, tondũ wa mbere, indo iria ciarũgamirio nĩ kĩndũ gĩtagwo gatherings cia kĩũteti, no ti ta cia medical camp. In fact, medical camp nĩkuo tũngĩũka twĩke andũ testing, twĩke andũ kĩndũ gĩtagwo vaccination, arĩa matarĩ na ndawa cia arthritis, cia diabetes, cia high blood pressure, tũmahe. Arĩa mena thĩna wa maitho, maitho ta rĩu glasses cigũragwo ciringi 4,000, 5,000. Maya ma kĩndũ gĩtagwo ũtheri, na warora rĩu ithuĩ tũmaheaga tũhũ. So for me, I think nĩ kaũndũ karateithagia andũ. Okay. Thank you, thank you mũno makĩria. Tũgũkorwo tũkĩaria na Senator Irũngũ Kang'ata, nĩ senator wa kũrĩa kaunti ya Murang'a. Tũgũkorwo tũkĩaria na Professor Kagwanja, nĩ arĩkĩtie gũkinya oro nake ndagĩka itarĩ coho. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake tũingĩre thĩinĩ wa ũteti wa Mount Kenya region, na hena rũgano rwĩ haha rũgũtũtongoria thĩinĩ wa ũteti-inĩ wa kĩrĩma. Tũgũkorwo tũgĩkĩamũkĩra rũgano rũu rwĩgiĩ maũndũ megiĩ andũ arĩa atatũ maragĩcemanĩtie na arĩa nginya mũthenya wa ũmũthĩ maragĩthiĩ na mbere gũgĩcemania ta njĩra ya gũkorwo magĩetha ũnyiti mbaru kana ũrũmwe wa gĩcigo gĩa kĩrĩma. Twamũkĩre rũgano rũu, thutha ũcio tũkorwo tũkĩaranĩria na atongoria. Thikũ nini thutha wa mũcemanio gatagatĩ ka atongoria Mwangi Kĩũnjũri, Martha Karua na Moses Kuria, arĩa makinyanĩirie kwaga gũkũnja ciama ciao na kũingĩra kĩama kĩa UDA, rĩu ikinya rĩrĩ nĩ rĩthiĩte na mbere gũtumũra mawoni ngũrani. Akĩaria mwena wa Oljabet, kaunti-inĩ ya Laikipia, hĩndĩ ya igongona kanitha-inĩ wa AIPCA, seneta wa Laikipia John Kinyua nĩ amenereirie mũcemanio wa atongoria aya, akĩgweta mũcemanio ũyũ ta njĩra ya kũgayania aikari a Mount Kenya. Sisi tumeungana chini ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, hapo ndipo tumeungana. Na hii muungano ingine inafanywa, hiyo ni story inafanywa. Sasa hii vyama imetengenezwa, Karua anataka ati kwanza badala ya kupiga simu direct kwa William Samoei Ruto umpigie yeye akuwe ndio operator, baada ya yeye kuchukua ati akupatie Samoei Arap Ruto. Sisi hatutaki simu maoperator, sisi tunataka direct. Ningĩ Kinyua nĩ ekĩrĩire nganja ũhoti wa atongoria aya wa kũrehe ũiguano o wothe gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, akĩũria mũndũ o wothe ũranyita mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gwĩka guo hatarĩ kũiga mawatho. People in Mount Kenya region are united. And they are united because they are united because they don't have money. They are all broke. They don't have money. We are united. Nobody can tell us that we are not united in Mount Kenya. We are united. And now we'll be even be more united. In our unity, we have decided, may God be with us, and in 2022, we are going to vote for Samoei Arap Ruto. Hau niho tukaikia kura citu. Kinyua, ũrĩa warĩ mũthiriti wa mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩũnjũri kwa ihinda iraya, no okĩrĩirie atongoria kaunti ya Laikipia, makĩria arĩa maragia mĩario ya kũhũra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Uchaguzi ulifanywa 1963 huko, na wakati huo Jaramogi Oginga Odinga akafanya mtu anaitwa Jomo Kenyatta akakuwa prime minister. Hivi juzi 2007 hiyo deni tukalipa, tulilipa namna hii, tukafanya Raila kuwa prime minister na hiyo deni ikakwisha. Mwena-inĩ wake, mũthikabu wa kanitha ũyũ diocese-inĩ ya Laikipia Samburu Simon Karatu nĩ ahoete ateti kũhũra ũteti gũkũ makĩrũmĩrĩra ũgacĩrithia wa thayũ. Tunaomba kila kabila isikizane na kabila. Oh, thank you, thank you mũno makĩria. Nĩ rũgano rwega mũno makĩria. Hau nĩ Senator John Kinyua akĩaria ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe wa gĩcigo gatagatĩ ga bũrũri, na ndaigua uga Mount Kenya nĩ united, nĩ andũ aharu othe, koguo nĩ ngwatanĩro ĩrĩkũ, nĩ ũrũmwe ũrĩkũ ũcio ũngĩ ũrauga Senator Kagwanja? Mũndũ ũgwĩtwo Professor Kagwanja, pole, nyambe ngũnyita ũgeni mũno makĩria. No tuma na Senator Irũngũ Kang'ata, na nĩ ndamũne kanya ga gũkorwo akĩgeithia mwĩroreri, nawe ngũnengere kanya ga kũgeithia mwĩroreri nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ. Rũrĩmĩ rũtikoragwo rũhĩtĩtie. This is the outgoing senator. This is the incoming senator. Ũguo rũrĩmĩ rũtihĩtĩtie mũno, na nĩndĩramenya harĩa arenda gũthiĩ na karĩa arauma nĩho ndĩracoka. Very good. Rĩu rĩ, niĩ no ngeithie eroreri a Kameme a handũ marũma bũrũri-inĩ o wothe, na ndĩkĩmere rĩu andũ a Mũrang'a nĩona tũkĩte ũrĩa tũkĩte kũnyitĩrĩra bũrũri. Mũrang'a kumaga tene, kuma hĩndĩ ya Matiba nĩkuo yumĩte thuru etagwo Kĩano, tũgĩthiĩ ũguo Mĩcuki arĩ hau mũrĩmo. Nĩ tũnyitagĩrĩra bũrũri ũyũ kwanza mũno hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ ta maya, hĩndĩ ĩrĩa tũhana ta tũtarĩ na direction, nĩ tumagĩra tondũ tũrĩ atirĩrĩri bũrũri na nĩ tũkenagio nĩ ũhoro ũcio. Ti hĩndĩ ti yothe tuonaga mawega, tondũ ũngĩkĩrora Rũbia, ũrore Matiba, no kwĩrutĩra bũrũri, njamba cia bũrũri itirĩ ciamenwo nĩ mũndũ. Thank you, thank you mũno makĩria, Professor. Na tuingire thĩinĩ wa ndereti itũ, na nĩgetha na ngwambĩrĩrie nawe igũrũ rĩgiĩ mĩario wakorwo wathikĩrĩria ya Senator Kinyua. Igũrũ rĩgiĩ ũrũmwe wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, na arakiuga arĩa marathire gũcemania atĩ nĩ marenda twarie na mwario ũmwe, nĩ nda ciao mararahĩra, gũtirĩ ũndũ ũngĩ, na aroiga andũ a Mount Kenya nĩ manyitithanĩtio nĩ ũkĩa na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tiga ũcio. Well, o mũndũ o mũndũ rĩ arĩ mawoni make, na na democracy twĩrĩte tũhe o mawoni ma mũndũ, tũmahe gĩtĩo, no maigĩrĩrwo metha-inĩ rĩ nĩ magathimwo. Twĩna kũrĩa tũrathiĩ matu-inĩ nĩ twĩragwo nĩ ũkaigĩrwo maũndũ maitũ mothe, nĩ makaigĩrwo ratiri-inĩ, tũthimĩrwo, twĩrwo waku nĩ wagwa kana ndũnagwa. Woni wakwa nĩ mũhũthũ. Mount Kenya ndĩna haro na mũndũ, tondũ tũtumĩte haraya handũ twetagwo 41 against 1. Ruto arĩ mwena ũcio, Raila arĩ mwena ũcio, 41 against 1, na ithuĩ tũkiuga tũtigacoka handũ harĩkũ. Hau. Tũrĩnyitanagĩra na kĩ na bũrũri. Rĩu akiuga twĩ hamwe na bũrũri nĩ ũnyitanĩte rĩ, no tũ interpret aroiga atĩrĩrĩ, bũrũri wothe ndwĩna ngũĩ, tondũ Raila, Ruto, Mudavadi na arĩa angĩ gũtirĩ wĩna haro na Gĩkũyũ. Tũtirahũrwo rĩu, ũiguĩte 41 against 1 makĩria. Amwe magũrĩte bunda mahaicĩire irĩma citũ, angĩ makagũra ngari mahaicĩire irĩma citũ, matũraga makanitha maitũ. Ithuĩ tũtirĩ tuona ũguo, tondũ tũtũraga tũhũragwo. Rĩu tũtirahũ Tirahũrwo. Kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, tondũ andũ othe nĩ moka na twagĩa mbei rĩu rĩ, na ithuĩ tũkwĩbanga atĩa? Kĩũria kĩu, tũngĩaga kwĩbanga na twĩtĩkanie, thĩna ndũngĩmũ unite. Andũ mayunitagwo nĩ ũtonga makĩrĩanĩra. Tũrie ũtonga witũ kuma kũ? Okay. Thank you. Senator, ngũnengererie kanya nĩgetha ũkorwo ũgĩthũrima mĩario ya Senator mwenzako na ũkorwo ũgĩtua woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ mũcemanio ũrĩa ũretanĩtwo nĩ Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Moses Kuria na Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũri, na maroiga nĩ marenda kũnyita ageni atongoria othe a kĩrĩma nĩgetha maikare thĩ, marie na mwario ũmwe. Thengiũ mũno. Ndacokia ngatho ona gũkĩhe mweke wa gũka gũkũ gwaku, na gũkĩonana na my friend ũgwĩtwo professor. Njuge ĩyo nĩ ĩno nĩ democracy, na democracy no mũhaka tũhe gĩtĩo andũ arĩa othe marenda gwĩka o kaũndũ gothe makwenda. Ningĩ rĩ, niĩ ndĩ wa kĩama gĩtagwo UDA, UDA, na kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, ithuĩ tũrũaga na Raila Odinga na acio angĩ, acio angĩ me mwena ũcio. Rĩu gatagatĩ ka Raila Odinga na akina Kuria na TSP rĩ, surely rĩ, twama compare tũtingĩma compare. Aya me mwena witũ, no harĩa mena ciama ciao, no aya tio competitors, ti andũ arĩa maugĩte nĩ marenda gĩtĩ gĩa president. Koguo for me, niĩ ndĩra support mangĩenda gũthiĩ na mbere na agenda ĩrĩa menayo rĩ, gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio gũthondeka kĩama. No hakwa, niĩ ndĩra, of course, ndĩrekĩra campaign kĩama kĩa UDA, yeah. Na nĩ kũrĩ andũ mena mũrũgamo wa atĩrĩ, senator, nĩ sawa onokorwo tũkanyita UDA kana tũkanyita mwena ũrĩkũ mbaru, nĩ twambe tũcokanĩre ta kĩrĩma, tũkorwo tũkĩamba kwaria na mwario ũmwe. Thaa ici andũ maroneka nĩ magayũkanĩte mũno makĩria. Ũteti ũrĩa wĩ kĩrĩma-inĩ nĩ ũteti mũgayũkanu, na koguo nĩkĩo rĩngĩ atongoria ta aya marauga rekei twambe twarie na mwario ũmwe. Twĩga kuona mũcemanio ũngĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na Mĩrũ, twĩrĩga gũkorwo tũkĩona nake Mũturie na ngurubu yake. Rĩu aya nĩ a Martha Karua, nao nĩ moka na Mwangi wa Kĩũnjũri. Nĩũrona ta hena bata ona tũtanoiga nũ tũkanyita mbaru, ona tũtanamũhe, twambe tũiguithanie haha nĩkĩ tũrenda? Bũrũri ũyũ witũ nĩ wonete mathĩna maingĩ mũno nĩ ũndũ wa ũkabira. Andũ manakua nĩ ũndũ wa ũteti wa kĩũkabira, andũ na managayũkana nĩ ũndũ wa ũteti wa ũkabira. Toguo wagweterwo mwaka wa 2007, andũ aitũ nĩ makuire nĩ ũndũ wa ũteti wa ũkabira. Ũkona nginya maendeleo nĩ magaga gũthiĩ na mbere nĩ ũrĩa andũ mareka maũndũ megiĩ kĩũkabira. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa wĩ Kisumu, ũrĩa wĩ Nandi, ũrĩa wĩ Mombatha na ũrĩa wĩ North Eastern, gũtirĩ mũndũ wa kĩte application aciarĩrwo kũu. Ithuothe twĩ ciana cia Ngai ũmwe, na angĩkorwo tũrĩ akristo kwanja tũrĩ andũ arĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkiuga Ngai nĩ rwendo, na twendete ithuothe hatarĩ mũthutũkanio, nĩguo tũinaga kanitha-inĩ wa Catholic. Koguo idea ĩno nyonaga andũ makĩanjia kwenda kwĩyonania, andũ kwanjia gũthondeka ikundi cia ũkabira kĩ, niĩ ndigwĩciria nĩ idea njega ya bũrũri ũyũ. Bũrũri ũyũ okorwo nĩ tũkwenda ũthiĩ, tũthiĩ na mbere, nĩ twagĩrĩire twĩcirie ta akenya, andũ a thĩ, nĩgetha tũtwarithie bũrũri witũ wa na mbere. Na ngacokia ngatho atĩ niĩ ndĩ among generation ya atongoria arĩa Ngai ahete mweke ũcio. Wa kũnina ũkabira na ũndũ ũcio ndũrĩ wako, tũtirĩ twakorwo hau ever, tondũ for the longest time thĩinĩ wa society ĩno itũ ĩtagwo ya Kenya, ta ithuĩ Agĩkũyũ tũtũire tũsupportaga o Agĩkũyũ, no rĩu for the first time nĩ ũrona rĩu Mũgĩkũyũ tani ngĩnyitĩrĩra mũndũ ona ũtarĩ wa Mũgĩkũyũ, na ngauga kabande gĩtĩ gĩakwa gĩa chief whip, no niĩ ndikĩrwo njage gũthura mũndũ ũtarĩ wa kabira yakwa. Macio nĩmo maendeleo. Mũthenya ũmwe rĩrĩa history ĩkandĩkwo nĩrĩ a Kenya na Agĩkũyũ twanine ũkabira, nĩ gũkerekanaga generation ĩrĩa ikirie kura 2022 nĩyo yanyitire ũkabira ĩkĩikia hau, na ciana citũ iria thaa ici rĩu tũracirera na kabira ciothe nĩ ikaririkana for the first time ithuĩ nĩ ithuĩ generation ĩrĩa yanina ũhoro ũcio wa andũ gũtuĩka inward looking, tũkorwo twĩ society ĩrĩa yacokanĩrĩria bũrũri ũyũ wĩtagwo wa Kenya. Tondũ tũngĩthiĩ na that trend, bũrũri ũyũ witũ ũngĩrathire ũhoru, na Ngai nĩ mwega, nĩ ararathimire atĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto arendeka kĩrĩma-inĩ gitũ. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria, professor. Ũhoro wĩgiĩ kĩrĩma gũcemania rĩ, nĩgetha kĩarie na mwario ũmwe rĩ, hena ũkabira? Reke twambe tuge atĩrĩrĩ, it is true, kabira gũkabira rĩu nĩ ũkomereirio nĩ rĩciria rĩrĩ rĩa kĩrathi, rĩ class, nĩ tondũ politics across the world ikoragwo ci cia mũgawanyũko. Kĩũria gĩkoragwo kĩ rĩrĩ, mĩthingi ĩrĩa mũgayanĩtie nayo nĩ ĩrĩkũ? 2017 mũthingi tũtiarĩ na ũkabira general tũngĩtua kwaria. I mean, 2013, tondũ ICC nĩyo yatuĩkire referendum issue, either nĩ ũkwenda ICC kana ndũkwenda ICC, na nĩkĩo Gĩkũyũ na Kalenjin ona tũrũĩte twakorirwo twĩ mwena ũmwe, tondũ ũkabira nĩ wathirĩte, tũkagĩa na nyamũ ĩgwĩtwo nationalism. Na nationalism nĩ ya kũhũra ICC, tondũ nĩyo yagiragia atongoria aitũ meke atĩa, mambatĩre. Nĩ ũndũ ũcio ũkabira nĩ ũthiĩte ũthirĩte, no interest cia groups, nĩ tondũ andũ tũgĩthomithia tugaga atĩrĩrĩ, harĩ state Kenya ĩyo nĩ permanent, ndĩ kũndũ ĩgathiĩ na njiarwa na njiarwa, tũgũkorwo Kenya, ĩ Kenyan state. No kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, nũ ũrĩkoragwo arĩ kĩbara-inĩ gĩa ndereba I mean, kĩa ngari ĩyo ĩgwĩtwo Kenya ĩgetha ĩthiĩ na mbere? Ĩyo nĩyo ĩtagwo thirikari, na thirikari ĩthondekagwo nĩ gangs. Gangs nĩ mĩitũ, ĩkagĩa handabu kana ĩkaga kũringana ũrĩa ĩkĩte atĩa. Nĩkĩo tugaga thirikari njega na thirikari kĩ njũru. Rĩu mũtikĩrega kũ discuss thirikari njũru kana thirikari njega, no ũkĩ discuss thirikari njega kana thirikari njũru, ũragia kĩũria kĩmwe: mũtongoria ũrĩa mwĩnake kana atongoria ũrĩa mũrethurĩra rĩ, nĩ marũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ katiba yanyu, kĩndũ ta kĩu? Kerĩ, nĩ ĩrũmagĩrĩra mawendo wendo wanyu inyuĩ mũhana ta ngurubu? Rĩu bũrũri ũyũ, kana twende kana tũtikwenda, nĩ wĩbangaga na ngurubu, tondũ nĩguo twabangĩtwo nĩ Mwathani. Nĩ ũkũigua kũrĩ Nyanza kũu, kũrĩ Western, kũrĩ Central, kũrĩ Mount Kenya yothe twatukania na Meru, kũrĩ Coast and so on. Ũngĩrora mbica iria iroka haha mbere ya ngathĩti rĩ, cia kuga nĩa maracamania na nĩa marathiĩ, mbica icio ciagĩte kĩndũ kĩmwe. Tũngĩrora headline ya ũmũthĩ, nduka nĩ ya Standard, ũgũkĩra Okoa Meets, ũkaheo mothiũ maigana mana, andũ erĩ a Western Kenya, ũmwe wa Rift Valley na ũmwe wa Mount Kenya kĩrĩa mĩtagwo Lower Eastern. Andũ acio macamania rĩ, gũtirĩ hĩndĩ mangĩkorwo makĩarĩrĩria agenda ya Mount Kenya. The only agenda meno ya Mount Kenya nĩ ũrĩa mekuona kura. Rĩu kĩũria ithuĩ kĩrĩa tũroria rĩ, kĩnene mũno, nĩ atĩrĩrĩ, agenda ya Mount Kenya ĩhana atĩa na nũ ũramĩarĩrĩria? Na agenda ya Mount Kenya rĩ, twaga agenda rĩ, tũtuĩke agenda itũ kwario nĩ arĩa angĩ rĩ, itũ ĩgatwarwo metha-inĩ nũ? Tondũ reke twarie ũhoro wa ma, Ruto nĩ mũrata wakwa. Na ndĩraigua mheshimiwa Kang'ata akiuga kũrũgama na UDA. Mangĩnjetha gatua ndigũkorwo na thĩna niĩ. Raila nĩ mũrata wakwa, tũkoretwo nake trenches. Angĩkorwo nĩwe gĩkuũ gĩkwenda rĩ, ona hau no gaturwa nĩ gwĩka atĩ, no niĩ ndi hau, ti honde icio ciama icio ciao. Niĩ ndĩ mũndũ wa Mount Kenya, tondũ 2013 niĩ ndarĩ ho na tũkĩgaĩra mũndũ gwĩtwo Samoei Arap Ruto itĩ, akĩnjĩra we mwene thondeke itĩ 49 ndĩitue. 2022 twagaya rĩ, akĩnjĩra gĩkĩ nĩ ngwĩtĩkĩra ũguo, inyuĩ no muoe president na kĩrĩa gĩthiaga na president na nĩ njoe ici. Agĩkĩoya ngirigaca, akĩoya energy, akĩoya economy, finance, treasury, na akĩoya iria ingĩ ciothe. Tũrĩ thirikari ĩmwe na tũkĩunga Uhuru mũkono, no makĩinũka nĩ mamenya gatũrũ karĩa mainũka na kĩ. Mainũka. Tondũ twathi ithuĩ ta athuri kũrĩa tũthiaga gũthĩnja rĩ, na kana kũruta maũndũ marĩa tũrakĩruta rĩ, mũndũ nĩ ainũkagĩria mũtumia wake kanyamũ, ũkamenya kana wainũka na ikengeto kana wainũka na karũa. Ithuĩ rĩ, tũhana ta andũ a Mount Kenya rĩ, nĩkĩ tũkainũkia? Ũrĩa debate ihana rĩu, hatirĩ mũndũ ũrauga ũrathi kuga Mount Kenya tũkwenda rũbaru kana tũkwenda guoko kana tũkwenda kũgũrũ. Gũtirĩ mũndũ ũraria ũhoro ũrĩkũ. Ũcio aya, thengio. Nĩ tũgũthiĩ na mbere, nĩ tũkũmũrĩka ndeto ĩyo makĩria nĩ tondũ nĩyo yatũre mũthenya ũmũthĩ. Tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũteti wa kĩrĩma, thengia ya nũ ũgakorwo harĩa rũgongo rĩ, tũrorania nĩkĩ mũgĩkũyũ akuona. Ũguo nĩguo tũgũkorwo tũgĩkĩũria. Twathiĩ mbere kwaria na Professor Kagwanja ũndũ ũmwe na Senator Irũngũ Kang'ata wa kũrĩa gwitũ kaunti ya Murang'a. Na ngorwo ngĩkũmenyithia ciĩgiĩ Home Point Investment Limited, arĩa makũreheire Tumaini Gardens kũrĩa mwena wa Mwingi, barabara-inĩ nene ya Thika gũthiĩ Garissa, na ci hakuhĩ na nduka-inĩ cia Enzio na hakuhĩ na kĩganda kĩa Chinese Gypsum. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na irendio na thogora wa ciringi 69,000 tu, na no ũkorwo ũkĩrĩha nginya na installment. Na gũthiĩ kuona broti ici no mũthenya wa Jumatano na mũthenya wa Jumamothi. Gũkũ nĩ kũndũ gũkũrĩte, kwĩna thitima, kwĩna maĩ, kwĩna mathukuru, kwĩna mathibitarĩ, na ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio kũrĩ ona nginya ceceni cia borithi. Ũngĩenda kũmarĩria, mahũrĩre kũhĩtũkĩra 0797 31 21 51, 0797 31 21 51, kana 0727 42 60 15, 0727 42 60 15. Wabithi ciao ciĩ kũrĩa Ruiru, Gĩtuamba Plaza, second floor, room number K6, kana no ũgĩkinyie kũu Gĩtuamba, kũrĩa Ruiru Gĩtuamba Plaza, kana ũmahũrĩre namba icio cia thimũ. Ũrugũria mwerũ na ũrugũria mũnene nĩ tarĩki 21 mweri ũyũ tũkĩrĩ, nĩ Saturday ĩno twerekeire, kĩanĩrie na Home Point Investment Limited, na nĩgetha ũkorwo ũkĩgwatĩra broti cia 69,000, na nĩ broti cia 50 by 100. Tũgĩthiĩ na mbere, no wega ngũmenyithie nĩ ngũkũne ciringi 60,000 na no ngũkũnengereria ciringi 100,000. Ũrabatarania kũguthũka o thimũ-inĩ yaku harĩa M-Pesa paybill number, wĩkĩre 570 4007, 570 4007, akaunti nĩ marenge kiugo jazo, tũme 100, nĩ ũkwĩhotanĩra 60,000 kana ciringi 100,000. Paybill number 570 4007, account name Jaza, ũtũme ciringi 100, nĩ tũgũkũnengereria ciringi 100,000, na nĩ kũrĩ mũndũ ũkũinũka na ciringi 60,000. Tũgĩthiĩ na mbere na ndereti, mũhwa waku no mwĩtĩkĩrie. Tũgĩcokereria, Senator, nĩ kũrĩ na mĩario ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na andũ mareyũria, na ona professor nĩ akorwo akĩũria, na nĩ agweta ũhoro wĩgiĩ mwaka wa 2013 na ũrĩa gwathire na ũrĩa thirikari yagairwo, nĩ tondũ thirikari ya 2013 nĩ kũgayanwo yagayanirwo, onokorwo nĩ tugaga mũtongoria wa bũrũri nĩwe ũkĩrĩ harĩa igũrũ, magĩũka na makĩnyitana na William Ruto, nĩ thirikari magayanire, na nĩkĩo gĩtuĩkire deputy na akĩheo iturwa iria aheirwo. Ithuĩ ta Mount Kenya region, nĩ tondũ William Ruto nĩ aranengererio, kana nĩ mũrũiga nĩ mũkũmũnyita mbaru mwaka wa 2022, we agũkorwo akĩnengera Mount Kenya kĩ, na nũyũ ũgũkorwo metha-inĩ nĩgetha akorwo akiuga twaneanire gĩkĩ, ona ithuĩ nĩ tũnengerwo, nĩ tondũ ona ithuĩ nĩ tũgĩcokerio guoko? Thengiũ mũno. Kaũndũ kau woria nĩ kega mũno, na definitely deputy president negotiations no irathiĩ na mbere, koguo ti maũndũ thaa ici tũngĩamba kũ reveal. As to kĩũria gĩa kerĩ woria, nĩ nũ ũcio ũgathiĩ hau, kaingĩ na kaingĩ ũcio ũthiaga hau nĩ gwakwo akagwo nĩ ũtongoria ũrĩa ũrauma, na gathĩna kamwe karĩa ge thĩinĩ wa thirikari ĩno kĩrĩa karakarĩtie Agĩkũyũ, njuge nĩ ũhoro wa gũkorwo gũtirĩ mũndũ ũrakirwo nĩ thirikari ĩno wana gũkũ gwitũ region ĩno. Na hau nĩ ho tũronire ti kĩhoto, na William Ruto he handũ augire na akiuga kiugo kĩega mũno. Oririe andũ aya marasupport Raila, akĩmera atĩrĩrĩ, no wega nĩ mũrakiuga rĩu mume Jubilee mũthi mwethe mũndũ kũrĩa mwena wa NASA, surely ona tũkĩ assume niĩ ndĩ Ruto ndĩ mũndũ mũru rĩ, Mũtirakĩgĩethire mũndũ ũngĩ wa Jubilee mũgĩsupport handũ ha gũthiĩ na kũrĩa kwĩ andũ arĩa tũtũrĩte tũbinganaga nao kwanja kũmasupport. Mũngĩrĩkirie ritho ona mũkĩnjeherie, mũthure ũmwe witũ haha. So for me, hau gũkorwo hatirĩ mũndũ ũrakirwo nĩ ũndũ wa that purpose, nĩkĩo hihi tũgĩkorwo tũkinyĩte haha tũkinyĩte. But ngwenda kũ assure supporters cia deputy president, ũndũ ũcio nĩ tũgũikara thĩ twĩ ta atongoria arĩa twĩ thĩinĩ mwena ũyũ, na definitely nĩ tũgũka na anja ya maũndũ marĩa ithuĩ tũgateithĩka specifically thĩinĩ wa thirikari ya Hustler Nation. No njoke njuge, ona tũkĩroraga maũndũ macio mothe, no mũhaka tũririkane atĩrĩrĩ, ruo rũrĩa mũndũ wa Central araigua noguo ruo mũndũ ũrĩa wĩ North Eastern araigua, noguo ruo rũrĩa mũndũ wĩ Coast araigua. Ciana iria nyingĩ mũno ciagĩte mawĩra, kana ũgima wa mĩĩrĩ ũrĩa ũthũkanĩte gũkũ region itũ, kana wagi wa mbeca cia kahũa, kana mbeca thĩinĩ wa mĩhuko itũ, noguo ĩ kũrĩa Western na noguo ĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Marsabit. Idea ĩno ya ũkabira ĩkoragwo ĩ kĩũndũ kĩa andũ fulani, atongoria fulani arĩa mena ũtonga thĩinĩ wa area ĩyo, makahũthĩra ũkabira ĩta njĩra ya gũcokanĩrĩria andũ o enyewe mateithĩke. No gũtikoragwo na kĩndũ kĩgiĩ thibitarĩ ya Gĩkũyũ, gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo kĩ thĩna wa Ũgĩkũyũ. Mathĩna moka bũrũri makũingĩra kũrĩ andũ othe. Of course, inyuĩ kũrĩa mũndũ umĩte na mũkenerio na tũindo tũnini, no gũtirĩ Kũringana na kura iria andũ makĩrĩ nacio, tarĩu andũ a Mount Kenya. Yeah, atongoria nĩ mahũthagĩra kaũndũ ta kau. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, reke tũ take mweke ũyũ ũrĩa Ngai atũhete wa kũ ensure twacokanĩrĩria bũrũri witũ wa Kenya, na tũ ensure bũrũri witũ nĩ weka atĩa, nĩ wathiĩ. Tũngĩcokania bũrũri atĩa, mũhecimiwa senator, angĩkorwo ithuĩ ta community tũticokanĩrĩire? Ndakwĩra wega, andũ macokanagĩrĩra nĩ thĩna, mathĩna marĩa mekuo. Ta rĩu ona mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere, kwa kahinda karaihu kwĩ hĩndĩ mekaga ũteti wa ũkabira. Ta rĩu ũngĩthiĩ kũndũ ta Switzerland, nĩ ũkoraga ona katiba yao mahuanĩte ta magayũkanĩte ũkabira. Thaa ici ũngĩthiĩ bũrũri ta wa Spain, kwĩna andũ mareta Catalonia marenda kwehera thĩinĩ wa Spain. O ũguo ũguo nginya Northern Ireland matiakĩrũire mĩaka mĩingĩ mũno na Ngeretha. But o ũguo bũrũri ũthiaga ũthiĩte na mbere, mathiaga mehereire ũkabira, makanjia kuona rĩu mathĩna nĩmo no ti ũhoro. Ta rĩu Ngai nĩ arekire wega kũrĩa kũndũ twĩtaga Zambia, andũ matinathurana kĩũkabira. Nginya kũrĩa President Lungu aumĩte, andũ nĩ maronire mũndũ ũyũ atũrĩte atũhenetie, nĩ kwega atĩ tondũ nĩ wa kabira itũ, tũgũthura ciĩko. Aha. Haya, nĩ wega. Professor, wakorwo ũkĩnjĩra andũ matinyitithanagio nĩ thĩna, na mũhecimiwa senator aranjĩra andũ nĩ manyitanĩtio nĩ mathĩna, na ndacokereria ndacũthĩrĩria ndeto ta ĩyo senator araria ũhoro wayo. Mũndũ ũyũ ũrakorirwo agĩthurwo, Hakainde Hichilema, nĩ gĩtang'a kĩnene mũno makĩria. Nĩ mũndũ wĩna indo mũno makĩria, nĩ mũndũ mũtongu, na arakorirwo we akĩendia kĩoneki kĩa atĩ nĩma mũtirĩ na mawĩra, no bũrũri ũrabatarania mũndũ mũtongu nĩgetha amuonie njĩra cia ũrĩa mũkuona mawĩra. Na gũkũ kũroneka nĩ mũgarũ maũndũ, nĩ the other way round. Tũrauga gũtirĩ na mawĩra, no tũrauga tũkwenda andũ aya athĩni na nĩgetha matwethere mawĩra. Reke tuge atĩrĩrĩ, siasa nĩ siasa na ũma nĩ ũma. Gũtirĩ kũndũ thĩinĩ wa thĩ andũ matarĩ maikia kura kũringana na ũrĩa mahana, either mũrĩ kabira, mũrĩ race, kana mũrĩ class. Rĩu debate gũkũ itũ ya Kenya rĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa colonialism yokire rĩ, twaragia ũhoro wa Gĩkũyũ, Cumarĩ, Mijikenda, ũguo ũguo tugaga kabira 40, 42 or 44 depending na nũ ũratara. America rĩ, ndĩgĩikarĩte kuo mĩaka mĩingĩ rĩ, nao maragia ũhoro wa race. Ũngĩkorwo ta rĩu Joe Biden araheirwo kura nĩ andũ airũ na athũngũ amwe marĩa moimĩte continental Europe. Mũthũngũ wa Ngeretha na ũrĩa ũngĩ matinamũhe, arĩa makiumĩte metagwo Anglo-Saxon. Macio nĩmo maũndũ marĩa makoragwo kũu. Kennedy 1962 nĩwe mũndũ ũrĩa wathurĩtwo na nditi ĩmwe nene mũno rĩ, athire akĩthondeka nyamũ ĩtagwo the southern, kĩrĩa mamĩtaga the Southern Strategy. Southern Strategy nĩ ya kweheria andũ airũ. Kuma kĩama kĩa Republican, tondũ matũire maikagĩria Republican, tondũ mũndũ ũrĩa wamarutĩte ũkombo-inĩ etagwo Abraham Lincoln. Rĩu marĩ na thirĩ wa Lincoln mĩaka mĩingĩ mũno kũringana na meciria mao. Kennedy agĩũka na nyamũ yetagwo Southern Strategy, akĩeheria blacks othe kuma Republican Party, magĩcoka Democratic Party. That was the largest revolution. Na revolution ĩyo yarĩ race na marace kũnyitana. Tũtikehenie, gũtirĩ hĩndĩ mboco ya Noe ĩgatuĩka mboco ya mwĩtemania. No ti kuga ti mboco, tondũ we are all human beings. Kĩrĩa gĩdrivaga politics nĩ interests, na ndũkanahenio nĩ mũndũ. Na nĩkĩo kuona family is the largest political unit, tondũ ĩna interest: mwana athiĩ cukuru, irio cigĩrĩrwo metha-inĩ, mũgĩe kanyũmba kĩrĩa atumia matige gũtaha maĩ, right? Magĩe na maĩ ma mĩberethi mũciĩ, iria rĩakamwo, mbeca cioka, mwanake agũrwo gacati. Mũndũ wothe ũcontributaga economy ĩyo ya nyũmba ya mũciĩ, tondũ nĩcio twarĩ na siasa kũrĩa gwitũ Murang'a North, kũrĩa twakoragwo na macani na kahũa. Tũgakorwo na mathĩna mũno na maithe maitũ, tondũ mũthee aheo tũbeca twa kahũa rĩ, agateng'era harĩa Nyakĩanga akoya karumu na agathondeka kamũciĩ ka mĩeri 3, na ithuĩ gũkũ nĩ twatuire kahũa na ndarainũkia kĩ. Na kĩndũ. Rĩu kahũa gatuĩka very political na kũrĩa mũciĩ. Ndũkahenio nĩ mũndũ. Tũtagaikara thĩ kwĩrwo Mũgĩkũyũ, Mũmĩrũ kana mũndũ wa Mount Kenya aheo kanyamũ gaka kũringana na interest ciake na ndũ na Mũgĩkũyũ, tondũ mĩikarĩre itũ mũno nĩ ĩtongoragio nĩ ũrĩa tũthiaga mothoni mohiki-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ wathiĩ ũthoni wa gĩcokio. Ũthiaga atĩa? Ũthoni wa gĩcokio wĩ njono nyingĩ mũno, tondũ ndũrĩ ũndũ ũngiuga. Wakorwo ithe wa gĩcokio kana mũirĩtu wathire akiuga come we stay, koragwo na thĩna. No mũirĩtu akiuma gwaku ũkoragwo wĩkinyĩire mũno, ũkoiga ndĩrenda mbũri iria cia Mũgĩkũyũ kenda na 99, kana ũnjigire ng'ombe me ng'ombe 10. Wakorwo ti ũguo, tũtarane ng'ombe nĩ mbeca cigana, nĩ ũgekinyĩra. No akorwo mũirĩtu waku nĩ gĩcokio kana nĩ athire come we stay na magĩikarĩte magaciara mageka atĩa, ũthiaga kahora, tondũ kwenda gũthũkia bamĩrĩ ĩrĩkũ ĩrĩa. Rĩu na ithuĩ tũgĩthiĩ UDA na tũgĩthiĩ NASA, tũmenye kana tũrathiĩ twĩ icokio kana wa come we stay, kana tũrehe hinya na kũrĩa tumĩte na mĩikarĩre itũ hau. Tũtingĩriganĩrwo, tondũ kana nĩ tũkwenda kana tũtikwenda, nĩ tũkanyitana na andũ acio angĩ. Na Mũgĩkũyũ nĩ atuire na itua, and I'm part of that. Not again tugakorwo twĩ 41 against 1. Tũrĩthiaga harĩa Mũkenya ũrĩa ũngĩ arathiĩ, tũrĩikagia kura harĩa Mũkenya ũrĩa ũngĩ araikĩria kura. No nacio interest citũ itikanatuĩke atĩ ũkabira rĩ, ũkabira nĩ Mũgĩkũyũ, atĩ rĩu twatuga tuga tũranina ũkabira, tũrera Mũgĩkũyũ kira atĩ wakira rĩ, nĩguo ũkabira wathira. Ĩ tondũ dictionary ya Kenya nĩ tũmĩthomaga ĩrĩa ĩtarĩ unwritten. Ndiũĩ kana nĩũĩ British matirĩ written constitution, na nĩ matuaga macira. Matirĩ written constitution. The unwritten dictionary ya Kenya ĩrĩa ĩtarĩ yandĩkwo, ũkabira means Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ acamania, tribes are meeting. Mũgĩkũyũ eka kaũndũ, tribes are meeting. Nĩ ũkuona nyamũ ĩno ya ĩrasapotagwo nĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Kang'ata, one shilling, one vote, one person. Na nĩ ambire kũringa thĩ rĩa mbere. Ĩringĩtwo ĩkarigwo mũno. Ũyũ nĩ njamba wamuona harũĩte mũno na nyamũ ĩyo, ona agĩkwĩra kabira nĩ ũgũthira, nĩ aũiguĩte akaigua ũkĩmũcina, tondũ wagweta atĩ ciringi ya Mũgĩkũyũ nĩ akaheo equal shilling na mũcumarĩ. Mũcumarĩ ekũheo ciringi 6, Mũgĩkũyũ wa Kiambu akona thumuni. Wathi Mũgĩkũyũ wa Kĩrĩnyaga akona ciringi ĩkũringana na ũrĩa population itũ ĩhana. Citizenship is based on equality ya andũ arĩa marĩ bũrũri ũrĩkũ. Ũcio. Na gũtirĩ kĩndũ kiugĩte atĩ Mũgĩkũyũ nĩ nuthu kana nĩ kuota ya Mũkenya ũrĩa ũngĩ. So tũtingĩriganĩrwo nĩ interest na tũtikerwo tondũ twarĩ o haha rĩngĩ kana ng'ata we ndwaciarĩtwo hĩndĩ ĩyo kana ithuĩ twakinyĩte, niĩ ndarĩ 8 tũgĩthura Moi. Reke ngwĩre, gũtirĩ ũndũ warĩ mũrĩo ta Moi agĩũka power, tondũ mũthuri ũcio gwĩtwo Jomo rĩ, kahinda kau rĩ, andũ nĩ maiguĩte mamũhũnĩte mũno. Rĩu tũraria ũhoro wa Ũkenya, tirĩ mũndũ tũracambia, tondũ twainĩte nyĩmbo cia JM, tũkaina cia kũhoa karũmba, tũkaina iria ĩ twĩ ciana. Ũgathiaga jukebox ũgaikia ciringi. Kariũki athire kũ? Rĩu hĩndĩ ĩrĩa Moi okire, okire as a breath of fresh, kĩrĩa fresh air. Murang'a nĩ ithuĩ twarĩ a mbere kũmũnyita mbaru. Okire agĩtwakĩra Murang'a College of Technology, agĩtũhe mbeca itarĩ itarĩ kĩrĩa tũtarĩ twaigua. Nginya hĩndĩ ĩyo Murang'a College of Technology ĩgĩũkĩra. Rĩu transition ĩyo ya Moi rĩ, within 3 years gũtirĩ mũgĩkũyũ ũtamiraga na kĩgokora. Aha. Na senator, hau ngwĩciria nĩho rĩu andũ amwe marakinya magakiuga reke tũkorwo tũrĩ na tũkĩmenya ũrĩa tũrathiĩ ta kĩrĩma, na professor aroria tũrathiĩ ta gĩcokio kana tũkĩrĩ airĩtu marakĩgũrĩrwo kwa nyina, kana gwa ithe, na kũroneka kũrĩ andũ amwe maroiga, arĩa marauga maratũtindĩkĩrĩria kĩa hinya nĩ tũthiĩ, nĩ tũthiĩ, maratũtindĩkĩrĩria nĩ tondũ kwĩna kĩrĩa merĩirwo kũrĩa, onokorwo tũkiuga nĩ kwa UDA, kwĩna kĩrĩa merĩirwo, nĩkĩo rĩu maratindĩkĩrĩria andũ, maroiga tũtige gũkorwo tũkĩbanga. Ta rĩu Isaac Ruto wa chama cha Mashinani nĩ aregete gũkorwo akĩbunja kĩama gĩake, ona thengia gũkorwo nĩ ũmwe wa arĩa maranyita mbaru William Ruto. Ithuĩ tũraga ciama citũ nĩkĩ iria tũrathiĩ nacio tũge negotiate na okorwo nĩ William Ruto metha-inĩ, tũmwĩre wĩke ũũ, kana okorwo ti ũguo tũgĩethe mũndũ ũrĩa ũgũtũhingĩria maũndũ maya tũrenda? Kwĩna anake aingĩ mũno thaa ici na airĩtu matarĩ na mawĩra, na thirikari nĩ ya gũtuĩka nĩ ya mũgĩkũyũ. Kahũa gaitũ gatirĩ kariũka, kũrĩ ona mathĩna, na thirikari nĩ ya mũgĩkũyũ. Andũ aitũ marabunjĩirwo indo na gũkũ Nyamakĩma na kũrĩa Kariũmbangi nĩ ministry ya maĩ, na no thirikari ya mũgĩkũyũ, na indo citũ cigĩcinwo Mombatha, na no thirikari na nĩ cia gĩkũyũ. Kũrĩa bunge agĩkũyũ arĩa meheretio itĩ nĩ waingĩ. Kang'ata arĩ chief whip araikio nja, na atongoria aingĩ mũno akĩnyua, okorwo nĩ ta thĩinĩ wa Senate, wathiĩ thĩinĩ wa National Assembly, Aicũng'o nĩ maikirio nja, Moses nĩ maikirio nja, na no thirikari ya gĩkũyũ. Na arĩa maikarĩire itĩ icio rĩ, nĩ a Gladys Wanga, arĩa matũraga maturumaga, na Babu Owino. Koguo aspect ya gũtinda ũkiuga atĩ ũgĩkũyũ gĩkũyũ rĩ, andũ no marona mathĩna no na gũkĩragwo thirikari no ya mũgĩkũyũ. I wish tũrerwo ũguo, no tũgakoraga atĩ ĩhĩ, bei ya betũrũ na gũkũ gwitũ Murang'a nĩ ciringi 50, no na kũrĩa Kisumu rĩ nĩ 500. Aya, no inyuĩ So, ta heshima. Ngendekie, ngendekie, tondũ tondũ ndĩrenda kũigua ũgĩkũyũ ũrokanĩra na bũrũri ũyũ, atĩ korwo tũronithio atĩ bei ya kĩndũ gĩtagwo ndereba citũ cia matatũ, ta rĩu ngari ta MTN kana Zedi ĩrĩa ĩthiaga na gũkũ Gatanga kana icio, korwo cithiaga cikaheo maguta na ciringi 50, no ũgĩthiĩ Kisumu ũgakoraga nĩ 500 rĩ, hau nĩho ingĩrona ũgĩkũyũ wakwa. No rĩu angĩkorwo kĩndũ gĩtagwo Kameko karongereirwo VAT, no ka Murang'a nĩ karongereirwo o ta ũrĩa ga Kisumu karongereirwo, bas ũgĩkũyũ ũrokanĩra. Angĩkorwo bei ya thukuru secondary ĩrĩa ĩrarĩhwo kũrĩa gwitũ Murang'a no ĩrarĩhwo na kũrĩa Coast, ũgĩkũyũ ũrokanĩra. Koguo ta Reke reke tũ learn. Okay, nĩ tũnogetio nĩ Nonyita. ũtongoria, mheshimiwa, nĩ tũnogetio nĩ ũtongoria. Ndakwĩra bũrũri nĩ ũhoro wa economy. Ndĩre ciana ciakwa cithiĩ thukuru, nyohote gũkĩria kĩrĩa ũcio nĩguo bũrũri, ũcio nĩguo bũrũri. Okay. Ya, no, Tũcoke reke ndĩkie. Ĩyo nĩyo point yakwa. Njuge ta ithuĩ rĩ, ndarĩ member of parliament wa Kiharu constituency. Na ona gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire thi Senate rĩ, ndathire on the basis ya record ya ĩ maũndũ marĩa ndekĩte Kĩharu. Ta rĩu nĩ wagwetera ũhoro ũcio werũ wa rĩrĩa ndĩrarĩ senator, agenda ĩyo ndĩratindĩkaga. So ũndũ ũyũ ũretwo ũgĩkũyũ rĩ, wagĩrĩirwo tũrehere kĩndũ kĩretwo agenda, no ti gũka gũtwĩra ĩhĩ agenda nĩ ũgĩkũyũ, na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ mathi mathure agĩkũyũ erĩ kana atatũ harĩa igũrũ, rĩu twĩragwo agĩkũyũ twĩ thĩinĩ wa Aya, mheshimiwa, ũkĩrĩkia nĩ he kaũndũ ingĩenda kuga, tondũ he mũndũ nake agĩkwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩa Murang'a, ndĩrahinyĩrĩrio na seneta wakwa nĩ mũgĩkũyũ. Inyuĩ ta aheshimiwa, tondũ mwĩ kũrĩa bunge, maũndũ ma kahũa matira ona mategũkinya harĩa he president, kana matarĩ marakinya he president rĩ, inyuĩ ta aheshimiwa nĩ atĩa mwĩkĩte nĩguo gũtigĩrĩra mũgĩkũyũ ndanahũrwo mabiacara-inĩ, nĩ arĩhwo kahũa, nĩ arĩhwo macani, nĩ tondũ mwĩturĩirwo kũrĩa gũturagĩrwo mawatho? Ĩni waria kĩũria gĩa kĩhoto. Thirikari yagire ĩnjĩre kũrĩa yatwarire World Development Fund yakwa watho ũcio. Niĩ ndiatwarire rĩciria rĩu, ngĩiguithia senators wenzangu. Ĩkĩhĩtũka Senate rĩrĩa ndĩrarĩ mũtongoria. Gũkinya National Assembly rĩ, ĩkĩgũthwo. Ĩ thirikari ĩyo ya Mũgĩkũyũ yaregire kũhũrĩra atongoria a National Assembly, Kĩmunyeti Mũgĩkũyũ tani ĩtue majority leader thĩinĩ wa National Assembly, aregire kuga watho ũcio ũhĩtũke nĩkĩ? Yeko Ũgĩkũyũ nĩ ũteithagia. No Ĩ. ti cikiugaga andũ arĩa No no nĩ thirikari ĩtindĩkaga agenda thĩinĩ wa mbunge. Thirikari ĩngĩhũrĩra members of parliament na National Assembly mere hĩtũkiani, ĩgũkĩhĩtũka. Haya. Nĩ tuonire Kĩmunya agĩka ũguo na nĩ Mũgĩkũyũ. Aya, niĩ ndiatwarire motion ya minimum guaranteed return thĩinĩ wa National Assembly. Thirikari yagire gũ pick up that agenda nĩkĩ? Ndĩrathiĩ kũiguithia andũ aya angĩ makauga thirikari ndĩmahete direction. Ũkwĩra gũtirĩ Tareke mbeca. nĩ tondũ wa mahinda nengererie Professor Mwaro ũmwe na nĩgetha ũcokio. Senator nĩ akorwo akĩhutia maũndũ maingĩ mũno na aroiga atĩ Mũgĩkũyũ nĩwe ũhinyĩrĩrĩkĩire na wathani, koguo nĩ ta kuonania atĩrĩrĩ, thaa ici nĩ ũtweherere tũguo matukũ ma Njomo, nĩ ũtweherere, nĩ wambe ũthiĩ kũndũ kũngĩ nĩ tondũ ithuĩ tũratarĩ ithuĩ tũtarateithĩka. Atirĩrĩ, tũkoragwo na ũgĩ mũingĩ mũno Ũgĩkũyũ-inĩ, nĩ ithuĩ tũtethikagĩrĩria, tũgathikĩrĩria angĩ, tũkarega gwĩthikĩrĩria. Ũgĩ ũmwe nĩ atĩ kwarĩ wa kabũkũ na ũrĩa ũngĩ makĩranire makahũre atumia, makahũre manyina mao kana morage manyina mao, no ũyũ ndoragire wake, aringire ndarama atĩ nĩ nyina ũrarĩra, nake ũrĩa agĩka atĩ agĩthiĩ akĩũraga wake. Mũico-inĩ ũrĩa akĩhũta mũno ũyũ na ũyũ okaga ahũnĩte, akĩrigwo nĩkĩ kũrathire rĩguo discovery ũrĩa ndoragire nyina. Ũyũ nĩwe woragire nyina. Ũguo tũtikahenio, gũtirĩ ũkabira bũrũri ũyũ. There is no tribalism, tondũ gũtirĩ kabira ĩmwe ya Kenya ĩngĩhota gwĩthura ĩtuĩke president wa bũrũri ũyũ. You need coalitions. Gĩkũyũ tũkoragwo twĩ 17%, twa mobilize na mĩrũ arĩa angĩ tũgatuĩka 26%. Nĩ ũndũ ũcio ũkabira ndũngĩkũ deliver in power. Kĩrĩa gĩtũ in power nĩ coalitions. Mĩthondekire November 2012 on the basis of two interests, interest cia Ruto na interest cia Uhuru wa Kenyatta. No tondũ ithuĩ twendaga president nĩgetha tũhote gũ shape maũndũ marĩa tũrenda gũ shape rĩ, tũgĩtuĩka ma watchmen, tũkĩoya military. Ndũngĩandĩka Mũgĩkũyũ military tondũ no nginya ithiĩ kuota nĩgetha bũrũri ũgĩe na the face of Kenya. Ndũngĩthiĩ woya ambassador, woya ambassador 10 ũmekĩre gĩkũyũ, nĩ gũkũnegenwo na mũndũ gwĩtwo Professor Kobi ambĩrĩrie kwandĩka ũhoro wa statistics cia ethnicity. Ndũngĩthiĩ ũnyite njera na kũrĩa kũngĩ. Na njĩra nguhĩ rĩ, William Ruto akĩheo ministry iria juicy, energy, agriculture, economy, treasury, Treasury. No wandĩke andũ othe na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria kĩũria. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ, unemployment ĩrĩa ĩgwitũ Mount Kenya region rĩ, nĩ atĩ thirikari ya concentrate na gwaka mabarabara na kũrĩa kũngĩ na mathitima na icio nĩ contracts. Andũ makaga makĩ mawĩra. No nginya na ithuĩ, this is our time, nĩgetha na ithuĩ tũhote gwĩka atĩa? Kwĩyandĩka. Thank you. Ndĩrerwo nĩ mahinda maitũ nĩ mainĩkĩrĩria biũ na nderwo gũtirĩ ndagĩka ingĩ matũkuona na hena maũndũ maingĩ mũno tũngĩarĩrĩria nĩ tondũ kũratuĩka nĩ kũrĩ andũ makoretwo makiuga Rotich nĩwe wathũkirie thirikari kũrĩa ministry-inĩ, ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna, ũhoro wĩgiĩ ungumania, maũndũ marĩa makoretwo makĩoneka. Okorwo nĩ ta ministry iria tũrauga Mũgĩkũyũ anyamarĩkĩire, okorwo nĩ ngirigaca yanengerirwo rĩngĩ mũnini wa president, kũrĩ andũ makoretwo magĩtwarithia narrative ta ĩyo, na nĩ ngwĩhoka nĩ tũkuona mahinda mangĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ndeto. Tigwata gũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa ũrĩa maũndũ maikara. Koguo hau noho tũgũtigĩra tondũ wa mahinda. Njuge thank you nĩ tondũ wa gũka, nĩ wega mũno makĩria. Na nĩ tondũ wa mahinda tũtikũhota gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere ona hanini. Nyambe ngũmenyithia ciĩgiĩ Farmhold Ventures Limited. Nĩ maragwĩtĩra Matu Town View, broti cia 50 by 100 iria ciĩ kilomita 5 kuma Matu Town. Thogora nĩ 120,000 na ũrarĩha deposit ya ciringi 50,000, icio ingĩ ũkarĩha o kahora o kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Kwĩna maĩ, thitima, broti ici nĩ njirigĩre na igekĩrwo kĩhingo. Arĩa mararĩha cash nĩ maraheo discount na arĩa mararĩha me gĩkundi nĩ marakĩheo discount. Nĩ maratwara andũ kuona broti icio mũthenya wa Jumatano na mũthenya wa Jumamothi na hatirĩ na marĩhi. Kwa ũhoro makĩria macere kũrĩa Doctors Plaza, second floor, opposite Cooperative Bank, kana mahũrĩre thimũ kũgerera 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33, 0703 55 44 33. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Ngatho cia mwanya, thengio mũno makĩria. Nonsizi akorwo akĩoerera mwaro na nĩ agũkorwo agĩkũnengereria ciringi 60,000. Ngatho cia mwanya. Tũrũge ithaa na nĩgetha nengererie mwaro Nonsizi. Thank you, nĩ wega, asante sana. Kameme TV. Jemo kuget Go TV ilikuwa decision moja fiti sana kwa life yake. Usitake jua kuget machua mtimam za kucheki futa ilikuwa ngori kuruka na zilidai mam kwanja, alafu ikajipa. Jemo akawai discovery moja bigi, siku hizi zinamshika mtaa.